Good, thank you muno. Okethina mbere kwirorera Inooro TV. Njoroge githĩnji-inĩ makoro marĩkia na Benson Munana wa Fari Homes magĩtwenderia gwa gũikara amu mũndũ abataraga maũndũ matatũ ma bata mũno mũtũrĩre-inĩ: gũikaro, gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Rĩu reke tũthiĩ kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ macio matatũ makinyanĩre kana mage gũkinyanĩra, na gĩtagwo ũteti na ũtongoria. Na nĩtũgũkwĩrĩte kuma rĩa twambĩrĩria tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ atĩ ithaa rĩrĩ rĩa gũtiria tabarĩra ĩno tũgũkorwo na Mheshimiwa Moses Kuria. Mheshimiwa Moses Kuria anathurwo kũrĩa kwao Gatundu South na anakorwo arĩ waziri thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo, ona anakorwo arĩ mũtarani. Nĩwe twĩna thĩinĩ wa studio nĩgetha tũranie merĩ matatũ morĩa bũrũri ũikaire kĩũteti. No ũkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488 na nĩ ndereti ndĩrona yetereirwo mũno nĩ mamirioni na mamirioni ma andũ makĩenda kũigua Moses Mutha ekwĩra rũrĩrĩ atĩa. Good morning, sir. Good morning. Kwega muno ruci. Kwega muno kama wakangethe. Karibu sana. Asante sana. Ndio kuo wega. Ndio kuo. Na Ngai nĩamenyereire na ngeithie eroreri. Ũteti no tongoria. Nĩ ũteti no tongoria. Wewe nĩwe mũteti. Ani nĩ kĩ? Ani nĩ mũtongoria. No rĩtwa tabarĩra. Okay, yes, nĩ wega gũkũ. Kwanyu kwĩna heho ta gũkũ? Kwĩna heho mũno. No tũkiuge no wega. Tukiharagĩria nĩ ũndũ wa Ronino na ngwĩhoka ndĩrahopu twĩta bũrũri tutigũkũgũmĩrwo mũno nĩ Ronino. Twaririkana mwaka wa 2024 rĩrĩa tũrĩgĩte Ronino, andũ nĩ twateire mĩoyo mĩingĩ mũno kũrĩa gũkũ Nairobi especially mwena wa Mathare, andũ arĩa makĩte rũĩ-inĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ. Nĩwaririkana twarĩ na mũkasa mũru mũno na tũgĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu tũrehoka he kaũndũ twagĩthomire kuma kũrĩ Ronino ya 2024 na ũrĩa njugaga nĩ atĩ muoyo nĩ waku tu wa thirikari. So ngwĩhoka rĩu tũtikwanjia kwĩrira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi tũigĩte tũgwĩka na maingĩ nĩũrarikana nĩmareheirwo nginya ũteti andũ matuĩkire mathamio ta gũkũ Mathare na kũrĩa kũngĩ. Nĩ ndĩraririkana ndarĩ minister warĩa warĩ in charge ya NYS na ndarĩ mũhari wa mbere wa gũthara andũ na kweheria andũ hĩndĩ ĩyo na ũhoro wa rescue. Na maũndũ marĩa ndonire ndĩ minister wa in charge ya NYS gwĩka ũndũ twagĩthomire na ngũhopu Ngai nĩagũtũteithia na Ronino ĩno ĩgũka ndĩgũkua andũ aitũ na njĩre andũ karĩ na kahinda mathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mataro tondũ muoyo nĩ waku, muoyo tu wa thirikari. Na we nĩwe ũkinyũkie ikinya rĩa mbere kũgitĩra muoyo waku. Nĩguo waga kĩrĩa rĩ no wĩra ũthame uge Mutha must go. No ndũngĩhota kwĩra Ronino must go. Haya, tondũ watwĩra tũthikĩrĩrie mataro rĩ, no ũtaraga thirikari Mheshimiwa? Nĩ ndĩ mũndũ mwendĩ bũrũri ũyũ harĩa hothe hotaga gũteithia, harĩa hothe hotaga gũteithia. Wĩrutagĩra. Ndiendaga niĩ gũgathiĩ kũũrio kĩũria nĩ Ngai kana kũrĩithio magui atĩ he ũndũ ũngĩekire, he ũndũ wonire ũtarĩ mwega, he ũndũ wonire ũngĩrũngwo. Na nĩkĩo wonaga niĩ hakwa prefer kuga gũtara kũgeria ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ĩyo handũ o kũingĩrĩra kana gũ criticize kana kuorera mahĩtia. Koguo niĩ ngĩona handũ nyonaga handũ ngahũrĩra minister fulani twakĩrĩ ona thĩinĩ wa cabinet, ngona handũ ngera PS fulani kona na rĩmwe ngera mũnene wa bũrũri kana mũndũ ũrĩa ũngĩ o mũndũ wothe nginya arĩa me mũng'ethanĩro ingĩona nĩ makĩra mũno nĩ njoyaga thimũ kwahũrĩra mũndũ na ti ũmwe, aingĩ mũno na no makwĩre rĩ marĩũkaga ũrĩ mori ndĩmahũragĩra thimũ tondũ ndiendaga gũgakinya handũ gũtuĩke atĩ he mũndũ ũregire ota ta ngari roka gũkũgũtha uge ndigũkwĩra atĩ tũtiaragia na kamwe wakang'ethe. Good, thank you Mheshimiwa Moses Kuria. Rĩu rĩ itegũcokia thutha mũno rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ karũgano gaku ta ndagĩka ĩmwe tu, Mheshimiwa Moses Kuria waingĩrire ũtongoria-inĩ atĩa, waingĩrire siasa-inĩ atĩa, nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie kũingĩra maũndũ-inĩ ma mũingĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Kamau. Niĩ ndigwĩciria ndaingĩrire maũndũ ma mũingĩ, ngwĩciria ndaciarirwo maũndũ-inĩ ma mũingĩ tondũ ndakoretwo ndĩ mũndũ warũmagĩrĩra ũteti
kuma di primary school kuma primary school ni dirikanaga muthenya umwe 1979 dikana wale muciare hindi 79 kwa na githurano na gwitũ ũteti tũtiate andũ aga tondũ matiamenyerete ũteti tondũ twathuragĩrwo MP nĩ Ngai wetagwo Jomo tondũ nĩ wakĩrĩ president athuragwo nĩ Ngai hĩndĩ ciothe Jomo ahurũka 78 nĩtwagĩire na gĩthurano kũrĩa gwitũ Gatũndũ gĩa gũreplace Jomo eta mũmbunge na gĩarĩ kĩhiũ mũno kĩarĩ na candidate ya 10 na kĩndũ kuma 1963 yake matũraga mathuthanaga no gwitũ rĩ mũtiathuranaga ndũrĩ mũno arĩ primary school nĩ wabuataga maũndũ mau na ngũnje hau nĩho kĩhumo ona andũ aingĩ gwitũ hau nĩho rĩu twagĩire na consciousness gĩthurano kĩahũragwo nginya nĩ mũndũ etagwo Gatũndũ yarĩ kuma Gatũndũ Juja yothe Thika nginya party wauma Gatũndũ ũgũthiĩ kwa Waira Gĩthũngũri Waira wa Kamau wauma kwa Waira wa Kamau oke rĩu Gatũndũ ya Jomo rĩu ambunge marĩ hau erĩ wakĩra Gĩthũrai wakĩra TRM tondũ na ambunge igana nginya Cania mũndũ ũgwĩtwo Waira na Jomo rĩu Jomo wahurũka rĩ gwake na gĩthurano kĩhiũ mũno era mũndũ ta Ngengĩ wa Mũigai my good friend na ũcio wa mentire rire thĩinĩ wa siasa na mũndũ ũgwĩtwo agĩtwa Kahengeri andũ ta acio nĩo marĩ igũrũ hĩndĩ ũguo na rĩu tũrĩ andũ anini twatanjia kũingĩra siasa ĩyo mũno koguo ona kũngĩgakinya rĩu now in the 80s gĩthurano kĩa 83 Mlolongo wa 88 na ndio siasa cia gwitũ cia mũndũ ta Ngengĩ wa Mũigai na Zakaria Gakunju na we mũndũ ũngĩ nake nginya nĩ athitangĩte Uhuru wa Kenyatta nĩ kwĩrwo atĩ arũgamaga hĩndĩ ciothe etagwo Wangũhũ wa Ng'ang'a nĩ wandikana mũno arĩ wa Gatũndũ arũgamaga Gatũndũ we mũndũ wa mbere twanona agĩka campaign na ndege tũtoĩ kĩbĩrĩrĩki nĩ kuga atĩa so you know Gatũndũ nĩ kũndũ very political na gwatuĩkire very political na yarĩ hotbed ya siasa so by the time ona ndacokaga kũingĩra university in the very early 90s so we were twari mood ni yoteti saba multiparty twari okuguo Dali University naturally gĩtuĩka student leader wa Sonu wa Arutwo na kũthira ndeka hĩndĩ ĩyo etagwo BCom rĩ ndiarĩ na ũhoro mũingĩ mũno wa ũteti but you see kuma ũguo na agatuĩka mũtongoria national thĩinĩ wa ũteti koguo na ngingĩrĩra maũndũ mangĩ mothe rĩ hau no harĩ kĩhumo na gĩcoka ndathiĩ wĩra nja ngĩthiĩ wĩra mabũrũri ma nanja kũrĩa kwa Arabu but by the time Kibaki athuragwo rĩngĩ by the way ona Kibaki agĩũka gũthurwo ndaimaga na kũu ngamba gũka ngateithia Kibaki 202 ngateithia Kibaki ngacoka 205 ngaoka ngateithia Kibaki rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ ndakũmenyire 205 hĩndĩ ya marigũ na macungwa tũgĩtukũrwo mũno marigũ tũgĩtukũrwo mũno mũkĩrumio irumio rĩarĩ rĩega rĩu 207 ũrigano gwatĩra tũnete 205 sikuwa na budi tiga gũcoka na ũteithia Kibaki proper thĩinĩ wa campaign yake ya 207 tondũ yarĩ nditũ mũno nĩkĩo gĩthurano kĩrĩa ndanona na agĩkorwo Ngai nĩ arutire Kenya magego-inĩ ma 207 niĩ ndikuona ta tũgacoka hau rĩngĩ ta mũiyũro wa Nuhu oya Ngai agĩenda kanina Kenya na maĩ rĩngĩ ndigũciria Ngai no etĩkĩre gũtija Kenya na no nĩkĩo nyonaga maũndũ mangĩkona ndimenyereire mũno na kũrĩrĩmbũka tũrĩ na mũno no ũrĩrĩmbũke no ndandirikana handũ harĩa twaumire harĩa ũguo nĩ ndirikanaga Kamau 207 I think I was in Harambee House ndathiaga wabici ya mũndũ ta Mũthaura 207 mweri 31 mweri 31 December tukĩrũga mwaka na ndahũrĩrwo thimũ tondũ ndagĩthiũrũka ngĩte Rift Valley ngĩka campaign mũno ndahũrĩrwo thimũ nĩ andũ arĩa marĩ Kĩamba makĩnjĩra gũkũra tũrona rĩ gũtikũrĩka wega na rĩu ngĩgeria ũrĩa mũndũ akeragia ũrĩa ũkũhota ũkahũrĩra Kĩmĩmĩ ũkahũrĩra Ng'ang'ia ndege twara kuna andũ mathamia andũ mekwatea rĩrĩa ndacokire mũthenya ũyũ ũngĩ kanitha yahĩa rĩ mweri ĩmwe mwaka mwerũ wa 208 rĩ
uno ule mundu acoka ndaiko kahe undu ngihingire kite wa itaneka ukajia kurira ria kanitha ahidari kana andu acio me hau ni mahurire thimu the previous day na nginya mundu tondu ne jikaraga maundu mekati ndenda kuona aja ndenda ngai ya aja ne jikaraga gacoka ruguru last month ndathi kuru ta okodo kuria Band Forest jiteto ne akurino ne mutungatiri akibishop witu ito gathuo mukurino hitu na igogo na ria kumutuga atu akibishop kana maiguithania atuke munene wa kanitha wa kurino na ndathire kukodo na ndamarikana na ngucire no ni mundu thini wa mohoro meciria mane makwa ni macokire hindi 27 tondu twarikia bara 27 riu Kofi Annan ni oka ni twiguithania ni twake form etagwo atia ni ciagire maretwa maingi RDC Broad Based thirikari ya Grand Coalition nusu mukate twakigena nusu mukate no andu itu mario ki andu itu mario camping mario IDP camp leu murugoto Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta magetha andu atatu mwanake wetu wetagwo Charles Waithaka mutumia wetagwo Beatrice Arati mubunge wa mothe wa Dagoretti South goko tole Dagoretti North goko tole na ni ukuona ni ndo twahiro ira wa guthiru gucokia andu itu na murita irogo wa mai no irogo wa mai oira ule wa Muranga ni wari secretary wa kuria interior secretary security yale PS datukite PS view ali security secretary ruguru PS ndio ali kimemia na nitwathirukire muno na irogo na Erachi na Waithaka na tugithamia andu ingi muno twithie mawigu kuria tutala kugweta riu thiku ici twonereire wetagwo Karau tugithamia kambi ya mawigu niguo twamatwarire kuria Kenyatta Farm kuria Naikuru tukithamia kambi nyingi muno Gituamba kuria niwarikana twai na hari muru wetagwo atia Kirathimo you know tugitigwa na kambi munene muno etagwo Eldoret showground ya andu ngiri kana ithatu 3000 families kuria showground ya Eldoret nayo niguo ari mwira wakwa muritu muno ndirikana twina DC wa ndio ni mbere ya katiba no ko etagwo DC bado etagwo Ole Nkoyo tugithie tugithamia andu aitu na ingi ni mamenye mathite makamenyera ginya muturire wa IDP wari wira muritu muno na twamari habia ni twamera mehere no ginya kumeheria hau ni ndo aginya gwe mathite makamenyera no so mweri wa 10 uguo mwaka wa 28 Deputy Prime Minister wa ndio tutagenda ahotete gukinya IDP onemo ndahotete gukinya athiaga the farthest athia ni highway no ona Naivasha ndakirite tondu maitho mothe mariki ni amurikitwo muno muthenya 2008 akioya ndege kijira ndu cio tucemanie tuthie handu tucemanie nie marehemu George Thuo na Mututho no akuire tumetaga John Michael Mututho tugithie Nyeri kuria gwetagwo Mugunda Parish kwa Father Muthogo etagwo Romano Muitaliano na ndatwire handu turathie twarikia gitura muharakishe handu turathie ndatwirire ni ndajire kuona ni ithu acio igoka ta twathie Rift Valley tukigwa Band Forest twikora muthuri wetagwo Wainaina wa Kavaiku mwezi muthi nominated na mutumia wetagwo Rose Kisama na andu acio aria mari aitu atongoria aitu mwana ucio na no makuire tondu ni turutete na wira muno guo riria twathire kuguo twikora uri andu mahuritwo matiahotire ginya gutuhe horo nacio atumia matwinagira rwimbo matuhea rwimbo ru ginya rimwe ndito ni cokagira hakiri-ini ciako ni ndigona matihitio ngoro ciao ati matigota gukwira matako break down no umainire rwimbo matungite rwimbo ndegetha mere uhuru ithuothe tutongoretio ni uhuru no twarire ithuothe ni ndo maundu mau uguo na hindi yo tweciritie uhuru twacoka kijira tugwika atia tugicira mecira ndu turakarite tweciritie twakire andu kiruthingo kure Israel ni kuri icagi ni ndo akorwa na Palestinians kwa icagi citagwo kibbutz mekara kuguo itali settlement mehikiro kuguo
no mimi niguo twabangite gwika twale ko ruta ruri hire ngiro thondeke organization ire igothondeka kiruthingo kia Jericho kiruthingo kia Jericho tuikari na kiruthingo ni wakiruta to masadia oyo mwana igotini ende perpetuation trust deed ya Rurigi Development Trust ira twathondekire agoka ruthingo ire wabici-ini ya Tom masadia na no akwire uru coka tukiurania 1 minute twenda kuga tukinyite handu no ginya tuhingire andu aitu tamburi acha ati nigetha ati tumahingire ati tukahingura kihingo makaingira magathie mugunda makarima riu ndio imagine mariko na kofia kiria kia andu aria aba Old West kia Red Indians makarima na barasi yao magacoka kiruthingo-ini kia no tukira na hapana na giro tiga no horozi na ginya muthe ikio document iko macaria hau no twajire kwetha thayo na hau no twacokanirie makare jini ciothe na tukiuga tungiakinya ko form TNA tuthi na mbere hau hanini ndio ne twatwarwo ICC ni gutiwira ndarutire kuma ndio ginya githurano ginya ndagirire bunge 2014 na by election hatu wiro ndarutire riu umuthi urona kuhana atia Mheshimiwa Moses Kuria riu githurano gothe gia Kenya ri gikorwo gikahinda karitu muno na ni ndahoya Ngai muno ndimoe Ngai ndahoya muno next year tukarikia wega ndahoya kuna dalili cia kwa dalili urona of course turonire Homa Bay ku ni thino kani kwa shaitani maundu maturonire ku ugu andu maragera uginya thibitari ni wona ule maundu maya mothe uguo marathie mathukite no wagukuithio murigo ni undu wa maundu guthi mathukite ni ithuothe reke tuge ni ithuothe reke andu kana henio ni mundu ti president tondu ni mundu wothe tondu ni mundu wothe riu na no njugaga ona riria rwarikana hindi ria rigathe wa Gachagua akorirwo kuria kanitha wa Mwiki no ri social media wetima ona tiga ona breo ni ndarikana hindi ndari ni last year Batuan ngithi event kuria Ruiru mukawita go Rainbow ya mundu etago Martin wa Janet na no thi event yo mbiko na ngirado haria turorete ndio na gutia na gacuru kana gace gutire mundu onete kaundu ngiuga ndaona tudalili uguo uria ndirona tikwega nitugite na thakame ni ndale wa mbere kuone ha uguo for the first time Mugiku ni agwita Mugiku uria ungi thakame ni undu wa maundu moteti riu ni uria ingihoya ri next year ri wa mbere haria andu atwaragia rugero turaria ri tona horo ndio yake Kibaki ndakwira na ndio twena umwe witu warugamaga wetagwo Mwai wa Kibaki ona idege tona horo ri tutitwa candidate 92 twena candidate 97 ito thocokete multiparty 02 kwaja eri mari aitu Uhuru na Kibaki 07 ndai kwira Kibaki alikuwa 13 na 17 Uhuru alikuwa 22 tutirai na Mugikuyu on top of the ticket nireke maitho hau kabereri ndigora kuga tatiri nireke hage yakwa ni tuitane thakame hata ino mwitu hare turuzi iyo ikoro umwe wa maundu matatu ithorimu korogo kana guthemego ati kama una kuria maitane thakame na atire mwa mundu autieno na mutizo ucio ikoro mundu muno ona jeiriro icigo kana cikoria ikamwakinyira hamu kikigate ati mugithie mugaitwo thakame hindi ria murarugama inyui na mugaitwo thakame kana mugaitana thakame hindi ria hatari no mwe wanyu na nini ngoda andu itu makirio go mate o mundu othe ete mucemanie euri is it worth it hena kiguni tukue na turagwane na tutane thakame hindi ria turarugama na tutane thakame hindi hata no mwe turarugama what is the value for it wakeri na njokere hau uguo ona tutiambire hau uguo mau no arehire thokora bururi uyu murere munene muno hindi mau nitikire makia hau uguo no yathi wale wa mau Kenya ika acha wale wa bururi Republic of Kenya kaugeta ke kia berutire tukuge ithiru twabete guita ya ino ndo twira go tugena kindu tago equality
tutikena equality kinya hari guitanga thakame ithu tukamba tukithwe thogora itu twambete gwika atia twambete kuriha. Haya, thank you Mheshimiwa Moses Kuria. By the way, na gatheti omothe ya Daily Nation ina ndeto cia toxic tongues na wendo kiri hau ndakiumire ku hende yake ino ya kato batori hau ino me hende koni tende kone hende ya Uhuru wa Kenyatta na ukigwira toxic tongue ikamba kuhauka ndimyaga ni poster boy no menye omothe ndore hau duru kuhonoka no kagudu ndakihonokire. Haya nagatia kuhera hau andu are mandikitwo toxic tongues gatheti omothe ya Nation kuma gikuyu-ini ngai andeithie ndimaririkane hena mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua gatheti ni omothe ya Nation hena minister Ruku hena Mheshimiwa John Kagucia wa Mukuru-ini hena Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia wa Kibeferi na ari na Mheshimiwa Betty Maina wa kuria Murang'a nio meritwo thaici mararia miario ingicugira Kagucia kuratukane ugire akakira andu nginya rungu roriri miario teo we uramiona atia ungiuga atia kwese abere mahitia makwa gwika atia no ni ndari hau tene mundu ahonoka ndake ni kuhunjiria andu aria angi kwese ne evangelism yakwa icoke turando acio ni no ndimete kamucemanio no mere atia ndimere atiriri kuma 2014 ri nginya 2022 ndanyitiro maita 2014 nginyitwo ngitoro igotini gikomba yacino yacinagwo ngiwa ni andu angi maracina gikomba ku ngikio cirako wa mbere wa hate speech NCIC akona client umwe Moses Kuria upeke yake na head waraire bangai-ini ndukireke gwire 2014 nginyitwo 2015 ngiwa mundu ngia no ari mbembe no ari kana mundu itakwenda kugweta twigare gathara-ini igongona ria Njogu wa Njoroge ndaririkana ona gitumaga nginya ngue murata gwetagwo wa Ndaro tondu ni wakoragwo hindi ciothe ndathi handu akoragwo MC no ndanyitagwo ndika riu ndimwe wa Ndaro turai nawe na Kamero ni ndanyitwo mwena Kamero mutina nyitwo 2016 nginyitwo riu ni ndio Pagani 6 itato Pagani 6 ndarikana na manyitwo ngana nginya muthama na 2017 gituno giacokerwo ri andu itu mari down muno ni gituno gucokerwo kia maraga no andu itu me down ri ngiuga akeka mokirie ngoro ciao ngiwa rori tugithie handu heta wangiga gwitukangia Gandera mutumia wa baba Kaundu gutarika gataga ataina ugai ningiokegerwo ringi ni ni ucio kirio guku thiini komete thero maita maingi ere gi 2020 akanitweka atia na gacuri guku studio ino ngaki Kirimani ngijagithie ngeo bodi na otogo Kagucia kwa tukana Irobiru akia kurutu harikana abunge othe mokite kuruta hindi yo yothe ri president ali Uhuru wa Kenyatta na ni dirikana ndanyitwo ni president ura ndiratetera no ni ndatagira no ni mo ndakire ngiuria kiundu kamwe na rimwe mamya Uhuru ari na kaundu ati agendire kunyita muthama kwanja aina kaundu wa ku balance agira waburire yakuhe iriendete muno mundu wake ndio iwe funzo nginya ni wagimuria muno na turu watukire watu kunyitaria no nginya ukenyite tutigerikane handu we muyu kana kaundu ndio we muyu automatic ure ndikanaga hindi ndanaruona NCIC yakona kakara uti umwe na utoro ati nginya mundu utwara gubanga-ini nikiona ni umuthi no nyino nyende ona disbando riu gitara andu hayate nyingi mera atiri meuria kiria yatumaga Uhuru wa Kenyatta anyite kimutetagira na muthenya mwende uria kiuria kihure akirimo ni kunjokeria agituma Matiang'i minister wa interior Matiang'i ndira mheshimiwa ndia kiribuke mheshimiwa kuja tukunywa chai ngithie gikora ndathie ri ndakorire mena Mutiabai ni wari Inspector General na mundu gwetwo Kaparo nake ni wari chairman wa NCIC kijira tiriri tumetuma kwako na rais tukwambie lazima ushikwe kwa sababu hata kama yeye ni mtu yake hatuwezi kuchoma nchi na Uhuru anyitaga nigetha kunyihia makari na temperature thini waki wa bururi tondu mugikuyu no irigitharia bururi uyu na muku ndagota kwirorera bururi ugika atia ukihia you see andu acio othe wagweta ni andu akirima acio othe wagweta na kawaigua uti no hau
Okay, me hoi no ndauga nyambe akirima andu arengi marero hau uguo ni akirima matikariganirwo hena gitumi kiria giatumire maithe maito maguka maito mathie mutitu. It has nothing to do with maundu maria turona umuthi mamenye andu othe mena responsibility ya kuiga bururi wega no andu akirima tuna responsibility nene muno tunithio first born akirima haya ndagika imwe tu tuikirie tatwira tiriri abe tiga music ada ne ndaigiro wago ne kurugama 2027 na mutogori wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ne arari kwanyu na turakiona uria muheshimiwa uria wikuo ihindene rire aramukirirwo na ne gwakiririo miario maingi gwenda uhe aja ndakia mutuhuruke ndĩreyũria atĩrĩrĩ ona mwĩroreri no areyũria nĩkĩ mheshimiwa Moses Kuria moranagia na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni kama udire personal problem na Rigathi wa Gachagua hakwa wenele problem nani no need problem nake kama uno alikara tu alitufukia nawe uthika mundu tawo professor ole wale gukuino ngoge wa Njoroge wa Inoro na hedio ndako to hedio cabinet after reshuffle na Rigathi ario deputy president na agiuga ona dira support ni ngurega na horo wa gwika atia akowi muimpite ni ngurigere cigura ndaigire no waregire ahagwo wari hau na ngirega gicoka ngiuga ni ndikuri hau uru na uru ndirihaga uru na wega tondu we wari jobless hindi ndira ri jobless na ndigera ngiuga njira jobless nginya mundu tawo ndito ihoraga thekerera muno gugu ngurigana na ngiuga ndikuri uru na wega na uru na uru na ngiuga Rigathi ari kuria wabici ni atukwaje ithua maminista ma mautu Kenya ni atuhuraga muno ni aturengaga maguru muno handu atanamba ku frustrate andu agamba ku frustrate ithui maminista ma kirima no giona kuri uguo ndigwitikira aguru na ngiuga ko Rigathi maitia bale mane muno ni ndari namo nake ni tondu maundu ni ndari thibitari 2020 na 2021 covid kicoke na mutino wandikana gikari Rigathi ni okire kunyona muno awa kunyona thibitari kuria Karen covid ndaga na mutino ayo akonyona ororingi na nimwe ari murata wakwa muno na ginya mauru tweka na mu personal nake ona debunge Rigathi yoka bunge 2017 tuli murwanyi na niwe wari murata wakwa muno ni agorire bunge ni ndari muno na wake thini wakamite ya transport na twathire nake twathie ginya America tugathie ko na tukahigura maundu maingi fara nyingi cia mathiro muthi ndicio uguo ndi munini wa chairman wa transport ni raigirio Rigathi wa wabici kimira fara itago ya Slaughter House fara itago ya Karatina University fara ege ya guthie kuria kwao itago fara ya Gorano fara icio ciothe ni fiwe ni twaindo kumwana ndamunyita ngamuonia uria maundu mathiaga 1 2 3 ni no gwire ni hako need problem na Rigathi kirie mutino wake uria munene muno ni gutinda akijira igenyo ni thira wako na Rigathi ni igenyo ni wega ni guti mundu hutakiria no agagiria gucora bicia indu ki andu matoi akijita akimara mariki ya ruriri ni Rigathi tole ndati ndakihire ni andu mahire jamba ya ruriri kimuturaga wakaeria kwete tija bayaro ni kimara mariki ya ruriri number 2 ni ndio ni ndaregire kugira UDA no ame ndaregire pio wale na kiama gya kwa CCK na kwa muthi ndare UDA muthi ni ngire governor wa Kiambu without a doubt muthi ile turukwa na kiruvo kwa UDA hedo todo no guo ona ndio twakiuga makiuga uraganyoka na matumbi na ningaiga uraganyoka na matumbi amyaga ni matumbi neguo mheshimiwa so na njira guhire uretiro kimara mari imagine kimara mari kia ruriri wewe kimara mari ni mundu ena ciana mutumia andu mahete gitio muciari uthikagiriria you see ugitwo kimara mari hindi ciothe guka fujo Rigathi ni akorwo akimenya ayo niguo thina wako understanding yaku ya kimara mari niki kimara mari ni gitoi kimundu kiuru kimundu takio sama kira sama kimundu terrorist kiuru kina magigi katakati ka shaka hora na Osama hau kiundu kingi so ni ngumutigira ngai uretirwo kiu na kila kimutura ni tondu ni ndamurire tie yuthi UDA nituge na kema gitu na na nagio ni kude ha kujokeria maya maguka na kiugo gya kuga tutigathio hiki na ngari baada ni wauga go ni waugire go ngimera ukai cio ni ciugo ciako mundu amya kore imete ti kuri arorete ukai hau uguo
ni ndio kana kigwaga egute ndio wake to ndamwirite maundu maya mothe maria ndeko wagira no macokire gukahapa ni mwaragia nake wereke tuwe kamweke kau atire woka kuma haguru kwe athuri maranjariria muno na kwe athuri maragora na kwe athuri maramukora makigeria twaranirie na gwiciria kamweke no karioka tondu athuri ndungota kwa guthikiriria athuri no ndimuriria atiriri we ni waigaga yani andu musarie maturi hu na mundu gwitagura etugo twebunge kuria twa na Junet emwe wa mung'ethaniro na duare emwe no yugi matiri meta na merura matiri meta na kimara mari kia ruriro ona whatever andu no maikaranie na tiodo mugeni andu kuona maundu na njira tofauti na njira ndigate wakacagua gutiri mundu oiria karia gutiri mundu ikorogwa kwira maithoni oe karia emwe no na ndimo no yugiri ugo ni gusumari matuire ni wakora musumari mung'ethaniro we ni ramona mung'ethaniro yale ya duale akoro kuo yale ya Junet makoro kuo ndanaona riri fara maalim wajita nonaga we mundu etago wetagura na brother yake etago atia Mudavadi Wanyonyi timu matiri makoro muno na brother no matiro waigwa makirumana waigwa mageta na merura Doigwa mageta na kimaramari na maundu mau mothe tuna duwe nini kwikaria ithuothe ri ni wekerea ithuothe ni wekerea bet no nginya ni yakwa iya wakwa ri iya wakwa ndimurie mundu gwitokiria ri murata wakwa ri Rigathi wa Gachagua ri magiria mung'ethaniro ni ri ngamarathimana na ndimuhere ngandi mutongoria bũrũri wega muno ugihotie uhotaneri wenda kujira ruo twenda rugathirima na turugutire mundu wita Ngai twomenanira ki Waibaki mundu wa Ngai no iria karia mwana ukana mwana uri ungi wamena mundu na toko ni wa kuhonoki ni kama udira wira kiroko garuta mundu borithi ngagitira mundu kufuta go wira mundu kuregeto guthondekwo thibitari ni maundu acio ni mumandiragira o muthenya makadi haya mheshimiwa reke twabe tuigirire commercial muri uri ndugathie raiu na turacokereria twina ni ngugwita mheshimiwa Moses Kuria amuwana thurwo na ngona ukiruta wira kuria kwanyu Gatundu na wanakorwo uri waziri ndingihota gwita kiu uri ati uretirwo kimaramari muri uri ndugathie haraiu Mururumo ushaba na metungumania imathaini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini totiroke kuganago ire cama daru na rimwe kamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ni yajuki gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gafiu muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio ithuĩ twina mathina maingi muno mathina maitho no turorerwo nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ukui wa nduthi na mieke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndigimetikitie kuoja ni maguru na moko. No gojira ko imuru muno ri wa meciria. Wiruteri kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutri. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch ne thote guteithia andu to ni ndi munini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo.
Good, ni wega nĩ twacokereria tuthi na mbere na ndereti ikereka ria gutiriha inoro rucine twina mheshimiwa Moses Kuria na wa kuma kuria Gatodo South Kiambu County hana tungata bururi uyu ituro-ini itiganete. Mheshimiwa Olkarau ni mathuranire ucio ni horo guthira na umuthi Kenya National Human Rights Commission ni rauga ni rekira nganja kana mageca uhoro-ini wothe wigie campaign cia Olkarau githurano kiu giothe ni giekirwo mageca. Riboti ngatheti-ini ya Daily Nation ne Kenya National Human Rights Commission wari kuo kuria Olkarau ni mogitwarite indo nyingi no ni gwathiro ria gwagithire. DCP gegeshinda mena mubuga wa mbere kuria bunge kiumia giki muthenya wa iyo na ndirari gogona-ini riu ndonire Mheshimiwa Ndindi Nyoro mubuga wa Kiharu ni arugoria kiama kireto People's Party of Kenya ndahitukaire hota murata tondu ni hitukagira hau Safari Park kunyosha ihwa-ini. Urona atia kirima kirorete naku kitaba tugecia Karau tuhitukeire na tuga tutira akuruga no ni I'm very proud na kahinda kada karie meri 3 Karau tondu he maundu meri ndekire. Wa mbere nini ndathire kwa president imwe atiriri ni ndikwenda guthi maundu maya makwa andu laini anga kumahe mbeca anga gwika atia anga ki ngwenda ukonit maundu ma maendeleo umuthi ni twatwarire bara kundu ta ugurika ya arami na ndonire ni kuo kwa ndathire gikora mukuri no mwe mukuri no mwe kanitha yo ndari wa indigithie kumatangathira bara yo umwetakara no gikora ni karwimbo ate ko niko kwao ate kyo gĩcagia karwimbo mukurino no kogo ni muira wako ni mwekora gugu kogo na muira mwe gugu turu kyo gĩcagia karwimbo karwimbo ti wa uthaya no ni athamire ku mucie ko ni ari mucie ku guru gwitongorika andu ingĩ nĩmendete mũno gũthamĩra Karau ndiamenya Karau nĩta the new frontier turado ikimuno emerging market kinya vesene tame to kwa ni Javini no ni ale musi kureta mugumo kuria koguo nitukora tucirie ura ni tugituka andu akara fareo ino irathi na mbere ndiraina ndari na contractor wa fareo itago chengiri musa ina ni abete kuheria andu ake to ni maticiro andu magikungwira kiundu kiu na ni ndireta kama wango turacemania nake face to face ndamwira kama u fareno ri ti yako na ti yaku ni andu akara ya guteithia muiki kilomita 38 stigota kurira thi cia arami ti nyoneki na ti kwa gutwara ukoro kwagite kwi kaunti stakinyitie kilomita 20 cia arami kaunti ngima tiga Karau au uguo ni rajo university no rathi na mbere gwako hale kapteni nyumba twakagira andu kuria no ni kuria tho cirarathu thoko igire wholesale market na retail market kuria Karau no cirathi na mbere na ni nguthie gucirugoria tondu no nginya ndirihe wira wakwa ni point yo no murera ya kuproof atongoria tungirutira bururi no tuhote gwika maendeleo tungota kwirutira no tuhote gwika maendeleo indo no matigeire ona kaboti na tiga kaboti kagwe kuria gwa kiongo hau kaboti kariri hena irrigation ya eka ngiri imwe andu matiragia horo wa irrigation ya eka ngiri imwe ingehota gucenjia economy na kwandika andu moneka undu that's what really kama wango the focus na maundu mau ndamwira tondu ni ndamenye kwa ndarutire indo wendo teithio wakwa anytime ni nguka tondu andu akara matiga gwitwa andu aitu ni ndigatiga gwitwa mundu wa nyumba ino itu kira mekire ni democracy yao na natikio githurano kia mbere na tikio kia mwisho koguo getuge Karau ni o mundu othe kindu kiria thomire no ni no nyende andu matige guthahia uthii wa na mbere wa kundu haya tuge horo wa ciama kama ngane ndakwira ni kema yakwa da register kema yakwa 17th of August mwaka wa 2021 no wacokire ugibuja kiama tikibuja kirio nini ndaigireiro muno na mundu cio tukugwetaga twathi kuria bereri no wali kanda ina candidate bere akiya kura ngirigire na 500 mundu akinyigira muno akijira ndihuru baro ni gutuma ndatumo gaenie kura in fact ndire uragia atiriri
wona kura ati ndagenda kura nyingi nginya cigituma UDA cinde itondo UDA cinde na kura 400 wa muthera cinde kura 400 na ke candidate wake amagia kwa ina 2,500 ici nä cingiatumire maybe not wanita riu nigetoka karauri ndaigua oacio makingirira Jubilee na PNU ate mai na kura igana ndona kura nyingi ni uru mage na kura nini ni uru iroka gotiri iko mage na kura tacia kuria Bere North no ni gukio ndikirio kaguo nani aiko ne kuthika kagituma ni kura te Jubilee matira kinya magana Amerika na igana na ni ndi umwe takara dai na ngirikira na mataro na candidate wakwa kuri ugu icio ni cia muthenya ungi tutike wari ugu kana kugatiriri mundu wothe ri na undu ni gwira kuga ithui matifari ku na rufia ni ndari farafara saba mutipate na maundu mothe ni gatuge na wiathi wa ciama nyingi na ni ndona ri he andu marageria kuhinga murango gutuikia nyumba mahinge murango mahinge dirisha na nginya simu ni mathima mibroka haya macoke magwatie kibiri tuhire ku haya na maramena mundu wothe urageria gutuhe riuriro na hau no ndo riu ndindi ndindi ararehirwo ni mwathani riu nikiambia gutua atukurofio igure njiguaga wageria gwika kaundu waku na wewe no wonete mbere ni ndavomete kema yakwa 5 years before DCP ifometo ni ndikudari kuo mbere chama cha kazi aiko mundu wangu nikunegena ni niyo ni matha ni mundu gito Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni Mwangi wa Iria ni Kabogo ni to go to complainant to ni to arikuo ni Uhuru wa Kenyatta to Jubilee yake rikuo kuma to district to kurane na ciama andu magira to na ciama wata kwira ati mundu aratura kura na niwe we ni mugi keburi ni kebukire kekirire wa rufuku rike wajikarira muthuri nikuoge gukuete rukebukire ko kiratura muthuri ka wajikarira uguo ndende na mahitio korona ndende na mahitia niyo la kama makiuga nie to ni makini dikimaka wana makijira ati ona makiuga de na meritia kwa de project ya Kasongo ni Kasongo ndura itu da horo na ndika mazo ke kaite fina muto weto wa ero Nyambura na akimura ni ndikaraga o muthenya gacokia kigenyo we Kasongo we ka project kanake riu na ke gaire agarona ngare ndahuro ndika muno adehera muteithia no ndagikura aradehera muteithia wa kuhurwo nake riu ndi arumitio we kaurubaro we project ndo igura ndo agikinya mararagia mahoyaire uguo riu ndaigure kinya moya maikiro mararia maguthukite ni nguci he andu ndi arahutiria andu agi hatari hega tondu kinya mararia na kiguthuko hena kihoto hatina kihoto na hanini turu ginya wothe maraiga one time tigatani taiga one time o maraiga one time kayuka kwina one time ya mugoma we urega kuga one time niki nindega kwa one time tondu wariri ndirona no tuli urona no ugeka ate tanyonia ugeka kwa mung'ethaniro nigetha ndue matua nyonia no au no igoro njeteire nyonia no nyone nigetha thime uyu wehori no yuri tofauti ni reko mung'ethaniro kire na andu ingi mheshimiwa matikiwe no kwina Dr. Fred Matiang'i kwina Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kwina Martha Karua kwina Rigathi Gachagua kwina Linda Mwananchi kegwire no turamadima na igure Kalonzo orio tiriri ugeka atia arauga muthenya wa mbere out mureta Trump ri okire aikora nyamu yetagwo Obama kia ya President Obama ginya muthi hu na Trump ni ajoka ria keri ndari hota kweheria ki Obama kia turu tigego tokyo munyo uguo reka undu ka tiundu wa mundu yani thirikari ti huthu andu meciragia ngwire guta mundu tukoretwo we thirikari cigana ona ginya ndi minister tika undu uguo ngiota kuga ati ni uguo ni kuhenia andu ni maheni ni maigire agenda yao ya maundu maya mothe is a concrete agenda tutigitie mwaka tutigitie reza na hia mweri 11 na kindu kaida ni gakinyu marehe program yao tumithime matuhe program na matuhe candidate no warora ari tondu we mundu wa mathabu ri mheshimiwa Kuria mathabu maku mothe warora wathima tondu githurano ni Kenya yothe one term ni kahotekeka ni possible ni ura ndona hakwa President Ruto
ni agacoka kana akainuka mathabu ma ni akwa maria njikite na ndimekaga o muthenya nie njeraga formula ciothe cia andu ya mungathaniro kuoya gitiki ngaga mathabu njeraga kari wikite itatwire mathabu maya gwe mathabu maya aya ithuĩ na nyũmba itũ yothe ri andũ atwaragia kure no ri erugendo turaria ri ya gĩkũyũ na eburi nginya kĩrĩa gĩkĩ na ikuru na kĩndĩ gĩkũyũ nĩ ici nĩ ithathatũ 6 million 6 million aya hapa suari bali hapa suari mena 1.4 ijo nĩ cio kacigana 7.4 ndiga registered andũ registered Kenya nginya harĩa tũrarĩkirio mass registration ri tũra million 24 balance nĩ kĩ 24 million urite 7 teka tugacoka ke 17 haya tukiuga 50 plus 1 ri ya registered tutirarora haro watana utina andu na andu turazi mukaigwa na gaicokora 50 plus 1 ya registered ri ni milioni 12 na ithu na cikana tu ya muithu wothe kirima gyo akatuga inyanya tuna balance ya cikana 16 tio ya plus 1 inya negera jadara inya ora ndi maka manyitanete na githiti umwe wamo na cumarite umwe wamo turogithi gitikinyetie igiri mundo kinyete igiri hau ni ikamba na baruya na jaruo wanyira ama kinyete igiri na karejini kama tumeta kama tu sama na madha ina tulukana na thaburu na cia the oguo riu ni karatiri karia ni kahiga karia getago gakuhithia ratiri kau niko kagaga nie ndirakigua ruto taregetwo bururi mugima akaruta ko 17 million reke gwire ginya hindi ria baro ti kandiko haria niguo kamenya ni uria mundu etaga kiria gwitira gituhatuha nigithe gwiriria gwethana ku ginya iheta hoine inukaga ku inukaga kwao riria marinuka kwao maria marinuka kwao heka ruto ero ndigane wagacagu atiariro ni mutumia kuria karau niguo gucokera akimuri ni kimurari agambia cia andu aria angi na mutina eko uguo maramura ithu ikuko ya gicendi iriaga kundu guothe no hokaga kumira itumbi ithia kurekia kigo kino kio gucokera aya angi maguthi mamukenie hoka hindi ya kurekia makarikana ira ni thirikari ya Mugikuyu ore to no anyita heno gwati ugwati cio number 2 yo ya kuraisha ya president number 2 ndaigua andu a matu makiuga marenda kuoya iti ciothe cia Mount Kenya na ndarora murata akwa gwituriga the Wagacagua ri ndona ona tita presidency arenda tage na iti ciothe cia Mount Kenya toria baba turaga thirikari yothe ni undu wake ni undu wa iti ndenda kugira maundu meri tukirikia maundu meri hari ucio wa mbere ona thirikari ona mangicinda cia majority vote ri tukiwe president ri Gikuyu Embu Meru tuna constituency 65 out of 249 349 ogera ginya ma women rep ikumi hau ona ni tuga ndo igana rimwe hamwe na ikamba naki ari angetwa matika naki makabira mamangi magana mere ma 50 gucenjia katiba kurani abugiga na kura magana mere ma 33 ni makirete kama matikirete ni akiru tugiaga kwimenyerera andu ano moke ginya mathie bunge na itisio 240 something matutigeja turiika otatonire hindi ya impeachment no anyita mathie macenjie katiba na maige mundu etao kama kana thuro president na ndio kana no mona ugwati tura ugwati maita meri kura cia president cia kuigana na ndio twarehera mundu othe bara kura cia bunge ningi tuthie othe makorwo mena 2/3 majority tutigo tuika minority mayangai Jomo hari ari na Kimathi ni magaturuma wa mwisho wa mwisho fio to hena ndake mwe tu wa mwisho fio ni ndona atiriri ndakore mathabu mau makugwo mutiroro ngi mutuna guo munene muno ni tondu muratwara andu hau muramatwara ni mwahura ndindi mwanake handu akumurera ngurio ugikarira mwanake ta ndindi ri kana Moses kuri ucio eta kimara mariri
ni mundu umete akaje akaruta wera mavuri manja agatuka ki agatuka mubunge agatuka ki agatuka mubiashara agatuka ki uku ni namya kaigana ku produce kurio kitu ni wathethera ria weho no wathethera ndindi no wathethera kuria no wathethera kionjuri ruriri rugutikimia kaigana ukika produce mundu ungi na nukuna nogo ni jeru mareraga andu wao karajini matiteaga mundu wao we ni woka wamwera na namya kaigana kama ekyo ugu andu aya DCP gutire tikiti one mudigaru okay mede tiesio na no gutarire imwe kwa imwe taru mundu wa mukirenya gari urathi kuruga magitikia governor na DCP na no amya tikiti wira kama wa murango muhuko urathi kuruga manyiri ni mukuru-ini na kagucie na tikiti muhuko wanyita wathi na ikuru kurugweta gitikia governor na urene agurire tikiti mundu etago FCPA Mwangi wathi kuruga manyandaro na badija arutire $150 negari gathi wagacagwa $150 wena wira ucio well ati arane yani icio wena muragia wira turatira guko akika maundu mothe wanjurie nikiwe ndigithio na mweshimwa nuka support your brother Juja well your brother DCP Alois nidikagia gitikia kura ya Juja nidikagia ndire kura ya Juja ndira okay nuka thikua ko mutethi campaign asa ndigathi ko mutethi why not tutakirikia makemwe aya ndogetedia brother hapana tutirikia makemwe no ndire uru nake kiria ekaga ni kwiro ni rigathi wagacagwa nume akaruma mundu uria you know uria niwe ithe akene ni ithe tondu baba ndakire na ni nguria rigathi wagacagwa atige kugayania family itu ni uru muno ni undu nduraga muno ndigihota kwaria ndindorio kiurikiu ni mundu ni wanjuria nikio ndacokia ucio ni undu unjikiraga kia muno tondu my brother arugamite na Jubilee na ndari muno yogi no yotia rumanire na uhuru wake tarathire kumurathi urume mundu wa nyuko kira atuma rigathi wagacagwa oke kugayania family tu ni araigite tu niraga kugayania family yao na ngona ni muture ngure rigathi wagacagwa uguturagwo ni mundu kuga family yaku niragayania yaku na ndiri tu wagacagwa ugu no guturagwo ugithioka negera mundu wa microphone anomenie mbere ya kinganga niwe last born wa mami witu na mami witu ni horo mwekaraga stress muno uhoro ucio rigathi wagacagwa rugamite ta muthuri tugekyo guri asante thegi moshi mamosa skuria no wetio ira ndukarakaragei ndakura unyo na wetagie rigathi murorerire ketukinye hau tumana moshi mamosa skuria Michael Jagana nderitwa ihora igira-ine tondu atabarira yake muri Njoroge agithijia rio guko anjirire no nginya thikiririe ndereti ino yothe ritwa rekwa ni Kamau wa Kang'ethe na mweshimwa jugaga atiriri tita guko kumaguo ona utai ndona tangotera kimuri no wegetu asante sana